Thank you so much. Family ya aratakwa Asege Wawiri, nyumba yothe njeri na ngathi cianyu inyuothe, waombolezaji wenzangu na viongozi wenzangu, Ngai ni mwega. Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Ona leo Ngai no mwega, onekete ogu arekete Mheshimiwa Sara ari ogite-ini na no arathamaka. Njitagwo Grace City na ni tondu wa tha cia Ngai DMCA wa guthurwo wa kundu gwitagwo Kanyanya-ini, na Kanyanya-ini turiganitie haha tondu muriganio ni uritha. No ndi murata wa hakuhi muno wa family ino ya Chege Wawiri na Sara tondu ona ni twitainwo twi mbari imwe na guku ni gwitu. Ndi murata oso munene muno wa itura riri, ni njukite guku na tukaruta wira wa guteithia anake na iretu na cukuru ici ci haha. Na nie ndikwaria maundu maingi Sir James, no kwenda-ini kwa Ngai na kugerera mahoya ma akurino tondu ni njui mathiete oguo raini yao ni clear. 2027 ndugamite women rep wa Murang'a County, akurino muhoere andu acio angi atungatiria acio angi Bishop Ben wene njui ndiganagiria munyitirire na mukoro hamwe nanie. Muthuri uyu atanahuruka ni ndokite kumuona na no wega njuge uguo anjigireire guoko akenjira ni ndakurathimira uthamaki. Asanteni sana. Asante ni ahuri ruhi rwega. Mutongoria ucio hari ithuĩ ni a sister. She has been with us, supporting us every day. Thank you, Grace. Atungatĩri archbishops, atongoria itu tutongoretio ni mutongoria Joe Nyoto na Senator Medho. Mwathani agocwo. Nie hamaritwa njitagwo Gladys Wanjiku wa Maingĩ. Gwitu ni haria Kairici na 2027 ni nguka aikari a Gathaithi tondu ni ndirenda munengere gituria kiu kia MCA wanyu nigetha ndimurugamirire na ndimurutire wira. Ngai amurathime muno. Asante aukahaha. Thank you maitu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngeithio gwako ni uranyona. Thank you so much. Hamaritwa njitagwo Muisiraeli, muthoni wa Muisiraeli, no thuko ici maranania puragia. No ti puragia wa mbugi, ni wega hau gutheria ti wa mbugi. Na ni honokete, Jesu ni mwathani, ni nake twi ndugu ni undu wa kunyenda. Ndarehera birabi ciakwa he family ino ni arata, muiganire, tucokerie Ngai ngatho, ekaga uria kwenda. Ngirikara thi, ndirauga ngitikirika thiini wa Murang'a County, no hoe ngamutungata ndi maitu wa county kana ndi woman rep. Mutumia mwega muhonoki, mundu utari maundu maingi, mundu wenyihagia. Ngai ndake murathime na mwete. Amen. Thank you. Ucio horeri ni ta wa ndutura wa maito. Andu a Murang'a no magwicirie. Ngai ni mwega. Uka my sister. Na mheshimiwa ucio nake ni akoretwo very supportive in every meeting we have been. Thank you for being a good sister. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Liz Muthoni wa Mbugua na ni tondu wa tha cia Ngai thuretwo wodi ino turiganitie na inyue haha Rũĩ Kinyona. No muthenya wa umuthi ndoka kurehe macakaya makwa kuri family ino ya maitu na my brother Chege na ndungata ya Ngai Sara okumwira pole. Nie ndire mugeni muno tondu Chege tuthomete nake kirathi kimwe. Na riria ndathamire thukuru ngithige mukora andoraga ta itumbi mena mwangi wa gacie no wa guku. Na rimwe ni twariaga fea ya kwa mandathi thukuru agoka akanyumagaria agatiga ni ndaringa kuria kwa Njoku kuria murimo gwitu ri haria Gikoe na ni ngenaga muno ohe ndagika imwe tu Chege ona andu aingi akuria murimo na ndirona atungatiri akwa haha meciragia ni ukangucia undware gwa kiremba. No Ngai ni mwega, ni aturathimite ithuothe na ni tuteithanagia na ni ngenaga. Nie ndimwire poleni sana maitu, utungata baba atungatite ndukorira njiarwa na njiarwa nginya ya kana ni mukurira. Ngai witu amurathime na mwike wega. Nie ndinyihitie oguo ndiramuhoya wira wa maitu wa county 2027 kuria Murang'a. Ngoragwo ndi deputy leader of majority na ndiretikia Ngai ni ekundungata nduike Dorcas wa Murang'a nigetha tugitire kihoto nginya gia ciana citu. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndugamite na DCP. Thank you. Asante Liz.
Chege no wona riu akatutige ndeto icio kandigakiria au twege thomo-ini gya Korino nimekanyagia hapo. Mheshimiwa Ndindi ni akoretwo guku ni go request PA wake tondu ena ithui just come and say hi na ukirehe message ya mheshimiwa aliwe mbunge witu guku. Karibu sana. Thank you, Sir James. Athĩnjĩri Ngai, family ya Archdeacon na inyuothe mũkire ũmũthĩ kumagaria Archdeacon. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ na nĩ hamarĩtwa njĩtagwo Richard Maina wa Mũragũri na ndutaga wĩra wa wabici-inĩ ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ndĩta PA wake kana mũteithĩrĩria wake, na ũmũthĩ nĩ atũtũmire tũrehe rambirambi ciake tondu ni murata wa gĩtĩ kĩa mbere wa family ya Archdeacon na anjĩra ndehe pole Archbishop na ndehe pole ciake na njuge mwĩ hamwe mũno nake. Njũkire na team yakwa no mũrũgame ũguo, ndamũrũgamia nĩgetha muone wabici-inĩ itũ twĩna mũkũrinũ etagwo Isaac Ngigĩ wa Kinyanjui, niwe manager wa constituency na manager wa kuria CDF chairman wa Kikuyu ni ndamuona, ni wega kumutambura. Njuge Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni amucokagiria ngatho muno ni gitio kiu mwamwikire kumuthura Kiharu ona atekite campaign, na ni augaga ngatho ciake egucicokia na kumurutira wira. Nikio muthi onoko ndigukigweta maundu maria megekite ukiuma thukuru ino wona uria thakarite umenye mathukuru maria mangi maitu 112 mahana oteno. Na ira twacera muci Sir James, aria othe aria mararirie mucira ni mara requestire ni undu wa gitio ki Archbishop, ni mara requestire bara ikoretwo ikimagia muno guku, bara itagwo ya kwa Mũnderu. Nyandarua, rugamai tu demo recognize. Please, the team from Nyandarua County. Rugamai. Mwiha. Thank you. Thank you. God bless you for coming. Tunawapenda. Jetekeria leo na njira igi. Jete our senator. Okay, atugeithie na tuitire muratawe. Na ndagike mwemwe. Makofi kwa Senator Nyuto. Asante sana mheshimiwa. Thank you, Sir James. Family no ya Bishop atogorera turi nao, turi na Senator Methuguku, turi na Mheshimiwa Grace City, Mheshimiwa Liz, Mheshimiwa wa mbere wa kule Kakuzi ugwitwo eta Pelagia, na sorry negi aba recognize Mheshimiwa Muga Miji MCA wa itura riri, na inyu andu othe aria mukite mwathani agocwo. Jesu ni mureithi tungigiuka ndukigeithio cio ngiona gwikeho mwire na geithio ni Junior tu. Asante. Tukona ithuĩ kurehe ndumiriri itu ya macakaya ni ndu agutigwo ni mubishofu, na ni ndienda kwaria maheni. Mubishofu tutirakoretwo twamenyana, no ni njui ciana ciake muhunjia Peter na muini wiga tugwitwo Sara Kimunyi nacio angĩ othe mũciaranĩirwo. Tuke kũmwĩra poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthee, no nyende kũmwĩra ona mwĩna kĩeha gĩa gũtigwo nĩ mũthee mũcokerie Ngai ngatho, to mũthee nĩ ndungata ya Ngai mũbishofu, na Ngai aramũne mĩaka 93. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Koguo na mũgĩcakayaga mũgĩe kahinda gũcokeria Ngai ngatho, ti andũ aingĩ na ona niĩ ndĩ haha monete aciari ao maithe mao mĩaka 93. Nĩ mĩaka mĩingĩ ya kũgocera Ngai, ya gũcokeria Ngai ngatho, no poleni sana nĩ ũndũ wa gwĩtigwo nĩ baba wanyu, na mũrũmie wĩra wa Ngai o toguo mũtungatĩri Vita woete, nawe Sara ũthiĩ na mbere kũina, na Ngai witũ amũrathimĩge, na arĩa angĩ othe iheo cianyu mũthiĩ na mbere gũcitheremia. Na ndakena Vita ndiũĩ kana wahonokire nĩ kuohokire bawĩkana ka wahonokire thutha, tondu Liz nĩ enda gũthũkia maũndũ maku haha kuga atĩ nĩ wamumagaragia
ati ukamutwara kuria rui riu ona nguhoyaga Ngai nie ngikinyaga Sir James ngaiga woi nari Collins ni egwitigeria gacau ndagagikamere othe ndagagithukia ninge mucii wa mutungatiri u Peter no wi mwega tondu ni wakimumagaragia na ni wekaga wega na ni akeneka wega ni kuga mwakinyirio hau hakumagarania na mwathani aroguteithia na Ngai aguteithie na arathime family yaku koguo nie ni ndaigua ndatuika very encouraged ni rugano rwa muthe Bishop ati irauga atungatiri aitu yoroji irauga ati ni mahambire gutigwo ni ciana ciao cia mbere 4 ndamugerekania na Ayubu no mugacoka mukaiga thutha ucio ni acokire akineo aingi muno kinya mari handu hariku hurirai Ngai witu ruhi koguo no ngatho turacokia Sir James horera hanini no tie gwitwendagiria guoya muno nawe Sir James ati mundu ndangiuga ati kaundu tutinoka siasa ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũhũragĩra siasa no ũmenyage tinie nĩ family nĩ mũgwĩtĩkania na ithuĩ tinie nĩ family nĩ ndaigua mũtungatĩri wothe wĩ haha ũngĩrũgama wage kuga kamũhari kamwe andũ moragia tawa gũire kana tiguo ithuĩ tũtingĩhũra siasa mathiko-inĩ ma ndungata ya Ngai ta ĩno no twĩke ũrĩa ndungata ya Ngai ĩrekaga kũririkania andũ mawatho 10 ma Ngai nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ nĩ harĩ ũmwe uga andũ kanoragane mundu angiuragana ni ekite wega kana ni ekite uru iyo ni siasa kana ni mawatho ma Ngai Ngai ni augite mawatho-ini make ndukanaiye ni augite kana ndaugite mundu angĩiya na muno indo cia mũingĩ ni ubataire kuga ni ubataire kwirwo ati ndukauge ni aiyite no gaukire mundu ndiragweta no githe mutikiri yogi oragani ni mũmoĩ aici